Mbura tondu yukaga imwe imwe cia ikinyitana cigagituika maĩ. Lucy Wanyoro nake ikiuga anja nĩ matata ma mbura. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria, nĩtũkorwo twĩkĩmũrĩka mamwe ma macokio maku twĩgĩthiĩ na mbere na kĩũria gĩa kana kũrĩ na kĩgĩna kĩa ungumirio gĩa kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 rũhonge-inĩ rwa KEMSA no kĩrathiĩ na mbere gwetherwo wanja. Ũmũthĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache akĩhũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ ĩmwe ya bunge. Akĩaria rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kũnyabara ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, Mochache nĩ eteteire na njĩra nene gũkũ akiuga we tiwe ũbatiĩ gũkuithio mũrigo wa kĩgĩna kĩrĩa kĩungumirio ta ũrĩa riboti ĩno ĩratarĩria. Ngukumio thĩinĩ wa rũhonge rwa KEMSA nĩ ĩmwe ya ngukumio iria ciatigire ya Kenya na kĩmako kĩnene, aingĩ makĩrigwo ũrĩa andũ kĩũmbe megunire na kĩgĩna kĩrĩa kĩarĩ gĩteithĩrĩrie bũrũri kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Members of the media, maybe you will just briefly explain. Ũmũthĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache akĩhũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kũnyabara ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kũrĩa eteteire na kuga we tiwe ũbatiĩ gũkuithio mũrigo wa ngukumio ĩno ya KEMSA, gũkũ akĩorotereria njara ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Jonah Manjari. Even when there are checks and balances and sometimes even the best of laws, and you have an individual who decides to completely go against the law in an unimaginable way, really, you can't be held responsible for that. Riboti ya mũthũrimi wa mathabu nĩ ĩrĩa yarekereirio mweri wa kenda mwaka ũyũ yonanirie atĩ ciringi birioni 2.5 itiũĩkaine kũrĩa irĩ, na imwe cia kambuni iria ciaheirwo kandarathi ya kũgũra indo iria ciariteithie bũrũri kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 itiakinyanĩirie mĩtaratara ĩrĩa yendekanaga. Made every effort to find out what was going on in KEMSA. At some point when I heard, I even asked the CEO, "Is this what I'm hearing, these orders you issued?" He said, "There's nothing like that." Now, from there, Chair, with the competing interest of dealing with a pandemic, the most I could do is advise my minister, and he took the action that led to the officers stepping aside. Thengia ya ũguo, imwe cia indo ici na iria ciagũrirwo na thogora wa igũrũ ikomete thito kwa ihinda rĩrĩ itekũmenyeka kũrĩa igũtwarwo. Mochache agĩkora haceke gũkũ akĩendwo atarĩrie ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. All of us as individuals are expected to work within the law. This KEMSA is not the first rogue parastatal. When KPC or any other parastatal decides to do what it does, they are held responsible from the board going downwards. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩerĩga gwatha honge cia ũthuthuria ciĩke mĩtũkĩ gũthuthuria ngukumio ĩno na ĩrĩa ĩhakire rĩtwa rĩa bũrũri ndoro na njĩra nene, na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kũragĩa na ũtheri na gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono agĩkuruhanio na ngukumio ĩno, na kĩrĩa gĩkoretwo ho nĩ worotanĩrĩria wa njara gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rũrũ rwa KEMSA. Thank you. Members of the media, maybe you will just briefly excuse us. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ na arutwo gwathwo maikare mũciĩ, aingĩ makoretwo magĩkuruhania na maũndũ matarĩ kĩguni kana ma wagarari wa watho nĩguo kuona mbeca. No ĩndĩ kũrĩ arutwo kuma itũra-inĩ rĩa Losogwa, kaunti-inĩ ya Laikipia, marikĩte irima-inĩ rĩmwe rĩa Kware kũhũra mahiga ĩta njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya na gwĩthema na ikundi cia mbeũ njĩthĩ itagĩrĩire. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria. Kuma kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhang'o ya maũndũ matiganĩte nĩ yathararire na njĩra nene, arĩ hamwe na arutwo gwathwo maikare mĩciĩ-inĩ, nacio biacara nyingĩ igĩthinĩkana na njĩra nene. Nĩ kumana na ndeto ĩno, mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkuruhania na maũndũ matarĩ kĩguni na gũcũngĩrĩria mĩtũrĩre ya aingĩ gũthinĩkana na njĩra nene. No ĩndĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Rũcũngwa, wadi-inĩ ya Igwamĩtĩ, kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ macenjetie mũtugo wa kũrũra na kũnyitanĩra na aciari ao kwĩmathĩra ũboco. Kware-inĩ ĩno nĩkuo makĩria ma mbeũ njĩthĩ 50 kuma itũra rĩrĩ marokaga oro mũthenya itanya rĩ kwĩmathĩra ũboco. Kũringana nao, maugĩte wĩra ũyũ ũkoretwo ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ o, kuona mationaga mahinda ma gwĩkuruhania na maũndũ ma gũthũkangia mũtũrĩre wao. Njũkaga haha kware-inĩ ĩno tondũ ndingĩenda gũthiĩ kwĩingĩrania na arata oru ka bad companies. Rĩu haha ũguo nĩ ingĩũria arutwo arĩa angĩ me kũu mĩciĩ-inĩ ta ihinda rĩrĩ tũtarĩ macukuru. Ndĩrethaga o ciĩbarũa ũguo, no ngĩũka gũcera na haha ngĩona handũ hahũragwo kware, ngĩũka ngĩambia kũmarugĩra. Nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra ũtangĩhũta na ndũngĩrarĩra to mũndũ ndeyagagia. Nao aciari marauga kware ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni mũno mũtũrĩre-inĩ wao, kuona gũkũ nĩkuo makoretwo makĩyonera mbeca cia kwĩhatũra kuma mathĩna-inĩ matiganĩte nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũkoretwo ũrehetwo nĩ mũrimũ wa homa ya korona. Kagoto gaka tũhũraga ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno tũkĩonaga, no nĩ tũkĩonaga o kamũtu ga kũhe ciana hwaĩ-inĩ na ũteithio we kiasi kiasi tũgakĩhota gũcukuma maisha. Twĩna ciana, twĩna atumia, ona athuri angĩ akũrakũrũ kũngĩra-rĩ marĩ o kuo, na no tũgagĩkenera wĩra ũcio tondũ nĩguo tuonaga gĩa kũrĩa naguo. Nake mwene kware ĩno Daniel Kiama ũrĩa no ũmwe wa atongoria wathani wa matũra kana nyũmba kũmi augĩte nĩ akenaga akĩona mbeũ njĩthĩ makĩrutanĩria makĩria harĩ wĩra-inĩ ũyũ, ona thengia wa gũkorwo nĩ mũritũ, akĩongerera na kuga nĩ ũcangĩire hanene harĩ kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ itũra-inĩ rĩake. Ciana iria ciũkaga gũkũ kware kuma rĩrĩa cukuru yahingirwo cikoragwo ciĩ busy mũno, ona nyingĩ ciũkaga na aciari ao, koguo nĩ kware nyihanyihĩtie ũrĩmi wa ciana tondũ mwana akiuma gũkũ nĩ arakorwo eyoneire kĩndũ na aciari ao. Na kumana na ndeto ĩno mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ mangĩ marorio kwaga kũmaĩrĩria harĩ kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra o rĩrĩa magakaĩra andũ ao nĩguo mamahingĩrie mabatara mao. Nĩ kaba ũke haha ũguo tondũ nĩ wĩra ũraringana na kĩo kĩa mũndũ. Haha ũngĩũka ndũngĩyagia kĩndũ gĩaku. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte wĩra nĩ wĩra, bata nĩ umithio ũrĩa marakorwo makĩona wĩra-inĩ ũyũ wao ithenya-inĩ rĩa gũkorwo makĩingĩrania na maũndũ matarĩ na kĩguni. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rũcũngwa wa ndini ya Igomĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thank you Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ kwa ihinda rĩrĩ. Reke ngũnengererie ndaitũ twamũkĩre mamwe ma macokio maku nĩgetha tũgĩtirihe mohoro maitũ, na ndaitũ nĩ weyo maikũrũkaga ũmwe ũmwe manyitana magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Wainaina Mathua Wainaina, anja nĩ matata ma mbura Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro, matata ma mbura Peter Kihoro, matata ma mbura Mase wa Ticha, matata ma mbura David wa Mbũgũ Ng'ethe, matata ma mbura Jose Karanio Vakama kuma kũrĩ gwa kaunti-inĩ ya Mombatha. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Philip Kimani Mũthee Rwĩgĩ kuma Rũthigĩtĩ aikiuga anja nĩ matata ma mbura, na mũndũ ũgwĩtwo Ses Empress Isaac matata ma mbura. Phyllis Mũirũrĩ kuma kaunti ya Mombatha aikiuga matata ma mbura, nake mũndũ ũgwĩtwo Dennis Ngugi kuma kũrĩ mwena wa Makuyu aikiuga anja nĩ matata ma mbura. Nyox mwari wa Gaceru ndũnagĩtũhe anja yaku. Anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ? Maikũrũkaga ũmwe ũmwe manyitana magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Anja itũ ya ũmũthĩ nĩ matata ma mbura. Tũgũcokerie ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ngetwo Nũngari wa Kamau tumwana wa Gaki wa Mũthoni mathaa-inĩ ma thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro mũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a. Pata kila kitu upendacho.